Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV. Muthenya wa umuthi tukwirire ni gugucamithĩria tu maundu maria ugukorwo ukirigirira show ya Nairobi ĩrĩa yanjirie muthenya wa umuthi mwambĩrĩrio na ĩgũthiĩ kinya o kiumia. Nĩ maundu maingĩ ũgũkorwo ũgĩthoma, na haha ndĩ nĩ kũrĩa mĩmera ĩrakũrĩrio, ĩgakũrio kĩrĩu na ĩgakũrio ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu ndĩ haha ndĩna Liz. Liz, Yes. ngakena mũno nĩ gũkorwo atĩ we nĩwe ũrũgamĩrĩire arĩmi gũkũ. Ĩĩ, nĩ niĩ. Na no nyende kũkũmenya makĩria, tũkũmenye na tũmenye arĩmi magũkorwo makĩrĩgĩrĩra kĩ kuma kũrĩ inyuĩ ta Continental Seeds na arĩa othe me gũkũ makĩmathomithia ũrĩmi. Njĩtagwo Wanjeri kuma Continental Seeds. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire gũkũ ũguo Nairobi Showground, ĩrĩa ĩkwambĩrĩria kuma ũmũthĩ nginya kiumia. Na nĩ tũratarajia arĩmi, tondũ nĩ tũmetereire kwa ũingĩ. Nĩ tũhandĩte indo mwanya mwanya, kwĩna mboga ithuĩ ta Continental mahandĩire Michelle, na twĩna mboga nginya ya mĩeri 2 ĩrĩa angĩhota kwendia na haraka. Twĩna nyanya, twĩna hoho, twĩna mboga. Na ũkĩgweta indo icio ciothe ũranjĩra ciagĩrĩire nĩ kũrĩmwo kĩrĩu na kũringana na ũrĩa mahinda marahĩtũkĩra. Tahutithia mwĩroreri wa ũmũthĩ, ũmwĩre nĩkĩ angĩkorwo akĩaga angĩaga gũka show, mũndũ ũtanahota gũka show ũmũthĩ oke rũciũ, oke mũthenya ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ kinya Sunday. Mũndũ ũtanahota gũka ũmũthĩ, twĩna kuma rũciũ wĩ wa kerĩ nginya Sunday. Na nĩ tũramenya kwĩna new technologies iria ciĩkuo, especially ta nyanya, ũrĩa cithĩnagia andũ ũhoro-inĩ wa mũthingithũ na mĩrimũ mĩingĩ. Ithuĩ ta Continental nĩ tũmareheire nyanya cia mĩhĩrĩga mĩingĩ iria iratira mĩrimũ ta ĩyo na iria iramahe maciaro maingĩ na ihenya na ihenya. Na ihenya na ihenya. Twendaga mbeca cia na ihenya ithuĩ, tũtiendaga gũtũrio mũgũnda mwaka ũgathira tũtarĩ tũrona mbeca. Twanjĩra mbegũ icio ikuo. Mbegũ icio ciĩkuo. Na mũno makĩria rĩ, tondũ nĩ ndĩrona nĩ maũndũ maingĩ na ndĩrenda gũkorwo ngĩthiĩ study nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ngwendaga gũcera gũkũ nĩgetha nyonie mwĩroreri nĩkĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩũka gũthoma. Tũrerwo tũthome kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu. Hihi tũkĩaria ũhoro wa ũhũthĩri wa njĩra cia kĩrĩu, we ũngĩra mwĩroreri nĩ umithio ũrĩkũ wonekaga kuma kũhũthĩra mbegũ iria thondeke wega, mbegũ iria harĩrĩrie wega? Niĩ hakwa ta mũtaaramu wa Continental Seeds nĩ ngwenda kũ advise mũrĩmi kana ũrĩa ũreharĩrĩria kũrĩma, tondũ agĩũka gũkũ showground nĩ agũkorwo na mathomo maingĩ, tondũ ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩ ti mbegũ yothe yagĩrĩirwo nĩ kũhandwo handũ hothe, na ti mbegũ yothe ona area ĩ ĩmwe atĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhanda, especially cia nyanya. Nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩkoragwo na ndwari, nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩtarĩ ndwari, nĩ kũrĩ ona mboga iria ciagĩrĩire nĩ kũhandwo kũndũ kwa heho, nĩ kũrĩ citagĩrĩirwo kũhandwo kũndũ kwa heho. Na tondũ gũkũ ũguo ithuĩ ta ataaramu a Continental twĩ gũkũ rĩ, nĩ wega moke, tũrĩ aingĩ, nĩ tũkũhota kũmathomithia, na mangĩhota ona mbegũ nĩ magũciona gũkũ o showground. Gũkũ show-inĩ nĩ magũkorwo kinya makĩenderio mbegũ. Arĩmi maranjũria aya meha, tondũ nĩ njũĩ niĩ nĩ ngĩkĩũĩ harĩa mũrĩ rĩ, inyuĩ mwĩha. Amwe mokaga show makauga ithuĩ tũronire mĩcuha, tũtinona ona kũrĩa kũrĩa ũratwĩragĩra mbegũ irĩ, tũtinona mĩgũnda kũrĩa ĩrĩ. Kaĩ mĩgũnda ĩkoragwo gũkũ show-inĩ ya Nairobi? Mĩgũnda mũno ũngĩmĩona, arĩmi arĩa aingĩ na makambuni maingĩ tũhandaga gũkũ showground. Ũkĩenda kũingĩrĩra, ũkĩingĩrĩra gate-inĩ ya Kĩbĩra, ĩyo nĩyo ĩ raithi nawe kũingĩra nĩgetha ũkore hema-inĩ itũ ya Continental Seeds, ona kambuni ingĩ cirĩ o kuo. Cia ũrĩmi. Cia ũrĩmi. Na ngwenda tũmenye hihi we ũgũkorwo gũkũ thikũ 2 kana ũgũkorwo gũkũ mahinda mothe, nĩgetha mũndũ ũtakũhota gũka o rũciũ nĩ agagũkora gũkũ mũthenya wa Juma kana ũgũkorwo ũthiĩte? Ithuĩ tũgũkorwo gũkũ, especially niĩ ta Wanjeri ngũkorwo gũkũ kuma Monday nginya Sunday, so o mathaa mothe marĩa mara operate nĩ ũgũtũkora. Na in case ũngĩũka wage, nĩ ũkũnjũrĩria harĩa ndĩ na nĩ ngũhota gũgũteithia. Nderwo na ihenya na ihenya rĩ, teta mwĩroreri kĩrĩa agũka kwĩyonera na ihenya na ihenya, na ũmwĩre stand yanyu harĩa ĩrĩ. Mwĩroreri, nĩ tũrakwarika thĩinĩ wa stand itũ ũke wĩrorere. Nĩ tũrĩ na nyanya ya Commando, nĩ tũrĩ na nyanya ya Stallion, na nĩ tũrĩ na nyanya ya greenhouse ĩtagwo Steve F1 ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhanda ĩna maciaro ma 100 tons per acre. Nĩ tũramenya ũguo, ndigwĩciria he nyanya ĩngĩ ĩgũkũhe maciaro maigana ũguo. Nĩ ũgũkora nginya mboga twĩnayo ya Rũcĩ F1 ya mĩeri 2 na ĩrĩa maũndũ mangĩ na maũndũ mangĩ Na niĩ maingĩ ndĩrerwo na biũ. ihenya na ihenya atĩ he tũbũri tũrania, nĩtuo tũnjetereire nĩgetha ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri wa ũmũthĩ rĩ maũndũ marĩa agũkorwo agĩthomera show-inĩ ĩno. Na ngakena mũno. Na no nyende ũtũnie mũgũnda wa njĩra gũkũ, mĩgũnda ĩno yothe tũgũkorwo tũgĩthomithio ũrĩmi, na tũgakena mũno nĩ gũkorwo ũtwarikĩte gũkũ kwanyu. Na rĩu Mwĩ karibu mũno. Tũrorete tũbũri-inĩ, tondũ ndĩrerwo tũragamba mee, nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya hihi we tũbũri tũtũ rĩ tũkũhe umithio ũrĩkũ. Tũgaikare haraya. Tũkwenje, arabu nĩ makũmenya nĩwe mũthee. Niĩ nĩ ngenagĩra wĩra ũrĩa ndutaga nĩ atĩ nĩ tũkoragwo na thenge ta ici ĩrĩa ndĩramenyithio atĩ nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkũhe mbegũ ĩrĩa njagĩrĩru kamũrukĩ karĩa ĩnako nĩ ka bata. Na ndĩ gũkũ show ya Nairobi njemanĩtie na mũthuri ũretwo Macharia, akoragwo akĩrĩithia thenge ta ici na mũno akarĩithia mbũri cia iria. No no nyende gũkorwo tũkĩmenya kuma kwĩ bwana Macharia. Bwana Macharia, atĩ kĩrĩa gĩtũmĩte we ũrute mbũri ciaku mwĩhoko ũgacirehe gũkũ nĩkĩo kĩ? Mwĩroreri akũmenye na amenye ũcirehete atĩa. He marĩtwa njĩtagwo Robert Macharia, nĩ niĩ ndĩithagia mbũri ici cia iria. Ah, Ndĩithagĩria kũrĩa mwĩhoko Gĩthũrai 45 gũkũ Nairobi. Ah, Nĩ njũkĩte gũkũ show nĩgetha hote kũbundithia arĩmi angĩ arĩa mena merirĩria ma kũrĩithia mbũri na nĩgetha ndĩmahe mwĩrĩgĩrĩro atĩ mbũri nĩ cirĩ umithio na no cihe mũndũ daily bread. Na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrora hau ũguo tũkĩaria ũhoro wa mbũri, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩũka show na tũramera moke gũkũ na ũingĩ, he maũndũ ũmaharĩrĩirie na hena kinya cio ũmaharĩrĩirie kũmenderia, mũndũ ũyũ agũkorwo akĩhoka atĩa na hihi agũka ha nĩgetha one mataro maya? Nĩ ngwenda kwĩrĩra mũndũ ũrĩa ũreharĩria gũka show ya Nairobi oke nĩgetha ahote gũthoma, nĩ tondũ wa gũkorwo mbũri nĩ cituĩkĩte cia bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, especially nĩ ũndũ wa iria rĩrĩa mbũri ici cirutaga, nĩ rĩagĩrĩru mũno thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, nĩ ũndũ iria rĩa mbũri nĩ ndawa. Ũndũ wa kerĩ, iria rĩa mbũri nĩ rĩmwe rĩa bata mũno thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya ciana iria nini. Nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩmatarĩria, no no nyende gũkorwo tũkĩmenya mbũri ici rĩ, ĩ hihi ũgĩcirehe gũkũ we wĩna matanya marĩkũ o tiga ma gũkorwo ũgĩthomithia arĩmi, we wĩna matanya marĩkũ kumana na show ta ĩno ya Nairobi? Matanya makwa manene mũno nĩ kwamba wa mbere kũmenyithia andũ ũhoro wa mbũri, atĩ mbũri to nginya ũbatare space nene ta ng'ombe ũkĩrĩithia. Koguo matanya makwa manene mũno ndĩrenda gũka thomithie andũ a Nairobi atĩ to lazima ũkorwo na mũgũnda eka 10 nĩgetha ũrĩithie mbũri, no ũkorwo na 1/8 no ũkorwo nĩ ũrahota kũrĩma mbũri. No tũkiuga ũhoro wa kũrĩithia mbũri, ũrarĩithia nĩgetha ikũrehere kĩng'otore mũhuko? Hau mũno kwanza. Nĩ tũkaribishe andũ show ya mwaka ũyũ na tũmere magũgũkora ha nĩgetha makorwo makĩamũkĩra mataro maya maku. Nĩ ngwenda kũmũkaribithia show ya Nairobi, na mwoka gũkũ show ya Nairobi ya ASK nĩ mũkũngora section ya mbũri ĩrĩa ĩyo ĩna mbũri iria ciĩtagwo German Alpine, nĩcio mũkũngora nacio na nĩcio nĩmaga, na nĩ ndamũkaribithia mũno show ya Nairobi. Na tũgakena mũno na nĩ tũgũkorwo tũkĩmeta na tũmete rĩngĩ moke haha. Twamera nĩ thutha wa kĩ? Thutha wa Arena. Nĩ thutha wa Arena. Nĩho magũka magũkore. Nĩ megũka na nĩ mekũngora. Magũthomithie cia mbũri. Tũgacokia ngatho mũno. Asante. Thank you.